Atĩ ruta nguo ciaku cia igũrũ ona iratũ ũgere ndũnyũ gatagatĩ. Anjĩra ũguo nĩ atĩa? Nĩ ũthiĩ ũtarĩ ona kĩ. Ũguo mũtungo. Tũkũigue, tũkũmenye ona tũgwathĩkĩre. Nĩguo Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na ũhoro wake ndũraga. Nĩguo. Rĩmwe nĩ ndĩrageririe gwĩka kaũndũ nĩgetha nyone andũ kana nĩ maiguaga. Ndacaria karinda. Baba. Ciana cia Ngai. Sai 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 sai. Ndĩracari karinda sai no. Jehova ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. Rĩa gatubi. Ya cai. Rĩa gatubi. Reke ngwĩre. Hey, nĩ atĩa? Ndĩrenda kũrora atĩrĩrĩ, andũ arĩa maiguaga rĩ, nĩ makinyagia kũigua. Nĩguo Ngai. Ndĩrenda ndungata ĩmwe ya Ngai ndĩramĩra na nĩ ũkũndĩri na karinda ũyũ waku. Karinda ũyũ waku. Nĩtugire mũnjohere. Karinda ũyũ waku. Reke ingene. Karinda ũyũ waku wa yellow. Ndio. Ndĩ munde. Atĩrĩrĩ, ta matũke haha, wathi kwĩ ũ? Karinda nĩ kaũ? O mũnabii ũguo we, ndungata ũyũ. Wona mũndũ ũyũ no njiganwo nĩ karinda gake. Kairĩtu getagwo Siko Brown. Twende nao. Nĩ ngũkageithia ke harĩa bypass. Ngai. Ũcio nĩ ateithĩtie ndungata. Ndamwĩra mũndũ wa Ngai nĩ ũgũteithia ndungata gũtungata kidogo. Arathinga karinda mwega. Wa yellow, kwanza mũrinda ũroneka. Wa ngoikoni. Ndĩremunda. Ndĩramũria kĩratũ nĩ ũkũnjigana ũyũ. Aranjĩra nĩ size waku. Wathimĩtwo wĩ toro ũtekũmenya. Ndĩraharũkia kĩratũ. Kĩna mũkanye, mũmake my Ũguo words. ndĩraikara ũguo hang'ĩte ũguo magũrũ. Ndĩramwĩra rĩu ũrũgame harĩa na kamera ũninge thamanjĩ mwega. Nĩgetha ndore kana andũ aya nĩ marĩ matũ. Kana matũ mao no nginini. Haiya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, he maũndũ mamwe Ngai angĩka nawe. He maũndũ mamwe Ngai angĩka nawe, hatarĩ mũndũ ũngĩ arĩeka nawe. Nĩguo. Ngai erire mũndũ ũgwĩtwo Isaia. No thome thĩinĩ wa Isaiah 20. Ona no ũrore o ta rĩu. O ta rĩu. Atĩ ruta nguo ciaku cia igũrũ. Ona iratũ. Ũgere ndũnyũ gatagatĩ. Anjĩra ũguo nĩ atĩa? Nĩ ũthiĩ ũtarĩ ona kĩ. Kinoro. Gĩkũyũ kĩega. Ũguo mũtungo. Isaia 30 tũgũthomaga namba cigana? Isaia 20 tũgũthomaga namba cigana? Tũrenda kũrora atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ mage kũigua mũiguĩre ũrĩa wa Ngai? Tondũ Joshua, nĩgetha matigecirie kũrĩa tũrora topic 20 rĩ, ona ndiũĩ kana ũgũthoma o hau kĩambĩrĩria-inĩ. Ta rora. Tiho. Nĩ kĩbaũ. Nĩ kĩbaũ-inĩ. Haya. Twambĩrĩrie ĩmwe. Reke twambie igĩrĩ. Ithoma. Mĩaka ĩtatũ mbere ĩyo, Mwathani nĩerĩte Isaia mũrũ wa Amozu arute iratũ na nguo ya ikũnia ĩrĩa ehumbĩte. Mĩaka ĩtatũ. Isaia nĩathĩkire, agĩikara arĩ njaga na atarĩ na iratũ. Amba ũthikĩrĩrie. Yes. Isaia agĩathĩka. Kũigua nĩ iguire mũgambo wa Ngai. No hena kũigua gũkũ tũraria ũhoro waku. To nginya ũigue Ngai wĩ cama-inĩ. Aca. Kũigua Ngai to nginya akorwo nĩ maũndũ ma gũkwegeka ũraigua. Hapana. He maũndũ mamwe Ngai angĩkwĩra me magigi, me guoya, me ituanda. Ĩ tondũ rĩrĩ, Ngai ũyũ wa gũkora akwĩra mũndũ wakwa ĩ ndĩrenda tũbange wĩra. Ruta nguo ũhiũkĩre haha ũguo. Hiũka thoko. Ndũnyũ mwega. Ndũnyũ wĩna ciana, ndũnyũ wĩna atumia akũrũ, ndũnyũ wĩna atumia ethĩ. Mũndũ wa Ngai akagera kũu ahana ũũ. Mũndũ wa Ngai, mũnabii mũtĩe, mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, Macia nĩ agoka. Mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ Ngai arauga, nĩ mũkũrũa mbara mũhotane na mũkahotana. No rĩu nĩwe ũcio. Ndarĩ ona kĩ. Ndũnyũ ũguo ahiũkĩte ũguo, Ona gacuka. Emũkenu. Ona gacuka ndarĩ. No rĩu rĩ, niĩ ndeka o kaũndũ kanini. Nĩguo. Ndĩrenda gũthima kana kũigua, na roho wa Ngai arandara atĩrĩ, ta rora andũ aya kana nĩ maiguaga. Ndĩ karinda-inĩ. Ndĩ karinda thĩinĩ. Ndĩrathinga rwĩmbo. Ndĩraringa thamanji. Ndagĩka teo ciana cia Ngai iragwa hau cindakaru. Cirarakara mũno, ironania marakara mao. Irauga that is not your character. Yeah. Marakwa dress. Ithũngũ irarekio hau. Na irarekio ithũngũ nene ta. Ngai nake no. Aratũma maigue ũhoro ũrĩa ahunjanagĩria. Nĩguo. No nĩ wega kũmwĩra atĩrĩrĩ. Andũ arĩa othe mokĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Maũndũ marĩa marekwo mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo. No nginya ũmenye. Ti mothe mokĩte kwa wega. No nĩ mekũrutithania wĩra hamwe. Magũkinyie kĩrathimo. Nĩguo. Mbũtũ yothe ya Gideoni yahotire gũtungata na kũrũa mbara tondũ nĩ yarĩ na ndungata ciaciunagĩra ngũ na mamatahagĩra maĩ, wĩra wa Ngai ũkĩrutĩka. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩguo. Ndenda gũkũhe ũhoro wa gũkorwo mũrĩithi ũmwe na nyina ũmwe. Mwathani aroiga atĩrĩ, Mwathani arogocwo. Andũ acio hĩndĩ ĩrĩa tũrarangagia kana maki express mathĩna mao marĩa mahĩtũkagĩra rĩ, o mũndũ arũgamaga akoiga atĩrĩrĩ, niĩ kĩrĩa gĩtũmaga korwo na thĩna gwakwa, ciana ciakwa ithatũ gũtirĩ kanyina noki na ithe noki. Mwathani arogocwo. Ũngĩ akarũgama akoiga niĩ ndohĩgire ona twahĩtania na ithe, rĩrĩa ndamenyire nĩ ndĩrenda mwana ũngĩ, ndathire tũkĩgĩa ndũgũ o rĩngĩ. Ciana ciakwa cikaraga na tha. Rĩu andũ marigwo gĩkĩ kĩathomo kĩrĩkũ? Ndĩrenda gũthoma gĩthomo gĩa atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ a ithe ũmwe na nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe mabataraga gũikara mendai atangĩkorwo we andũ nĩ wa roho wa Ngai. Nĩwe kũrĩ andũ mokire kwĩ ng'ondu imwe ciehithirio kiugo-inĩ kĩa kiugo-inĩ cikĩingĩra kiugo-inĩ na ti cia mũrĩithi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha na nĩkĩo ũrĩithi ũritũhaga nĩ ũndũ wa mbũri iria itarĩ cia mũrĩithi, tondũ itũraga itangaga mbũri iria ingĩ rĩrĩa irarĩa nĩguo iracihaicĩrĩra na kũu. Mwathani arogocwo tondũ itiramenya mahinda. Ndĩrenda gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 43 nĩgetha we ũmenye nĩ wĩ mwĩte no kagwetwo rĩtwa rĩaũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai maroiga ta ũũ: no rĩrĩ, we Jakubu, Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ, ona we Isiraeli rĩ, ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ, menya wĩtigĩre, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ngũkũũrĩte, ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa kũgweta rĩtwa rĩaku, we wĩ wakwa. Nĩ Jehova wera Jakubu acoke ere Isiraeli atĩ menya wĩke atĩa? Wĩtigĩre, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ngũthurĩte, ngwĩtĩte na ũndũ wa kũgweta rĩtwa rĩaku, we wĩ wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Mũthenya ndũkanatinde ũkĩmaka angĩkorwo wĩ mwĩte no kagwetwo rĩtwa rĩaku. Ndũkanatindĩrĩre na ũrĩa andũ maroiga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Angĩkorwo wĩ mũgweta rĩtwa atĩ we wĩ wa Jehova. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ rĩ, ũkĩhĩtũkĩra kuo rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ona ũkĩgera njũĩ-inĩ rĩ, itigakũrindania. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ rĩ, ndũgagũcina, ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrĩrũmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciaguo. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa marĩkĩte kũgwetwo nũ? Mwathani arogocwo. Andũ arĩa marĩtwa mao magwetetwo, andũ arĩa marĩtwa mao magwetetwo na makaigua wega, merwo atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ rĩ, ndũkarindanio nĩmo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mathĩna-inĩ maingĩ mũno ĩ, Jehova Ngai ũcio ndagagũtiganĩria, no ndĩũrĩtĩkagĩrio gera mathĩna-inĩ macio, nĩgetha andũ othe magĩage na ũira atĩ Ngai nĩahonokagia arĩa marĩ ake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ona hĩndĩ ĩrĩa mwaki wakanĩte mũno, mũbeaga akĩroka gũkĩra mitandao-inĩ ũguo arakora nĩkĩtwo ona maũndũ atoyaga cambio. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ ũcio rĩ, Jehova Ngai arĩkoragwo hamwe nawe, na ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩria mwaki ũcio ũgũcine ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciaku. No gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ũgwetetwo. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, ndĩmũgwete na rĩtwa. Mwĩre wega ndaraigua. Eni mũcokerere mũira ngundĩte maĩ. Nĩ mathĩna-inĩ ma andũ a Ngai mothe, onake nĩ athĩnĩkaga nao. Kũmenda Kamateithia na kamahonokia. Ngai nĩ witũ roho ya ũgoci. Atĩ tondũ wa kũgwetwo rĩtwa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagera mwaki-inĩ rĩ, wakanĩte mũno ĩ, andũ othe magacũthĩrĩria rĩu mone ũgĩthira, maigue riboti moige atĩrĩrĩ, kinya mũhu no tũthire gwetherera mũhu tondũ mũndũ ũcio hĩndĩ ageka atĩa agathira. Hĩndĩ ĩyo nĩguo riumĩra mwaki-inĩ o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Sadiraka na Miseki na Abednego moimĩrire mwaki-inĩ atĩ njuĩrĩ ciao na itianungaga kĩ. Mwathani arogocwo tondũ marĩtwa mao marĩ magwete wega na Jehova Ngai. Yo. Mwambie nĩ wona ũrĩa gũthiaga. Mũrie nĩ wona ũrĩa gũgĩthiaga. Ĩni. Githĩ ndũona nake no aine. Nĩkanyagaga. And therefore now hiyo ndio team ya Peter. Na it's a very great team. Timu ya Kigosho, we are happy. Wametuongoza vizuri, si ndio? Inua mkono wa kulia sema wabarikiwe. Now we want to go to the next stage. About tutaletewa neno la Bwana. Our host Esther is built on the word, the foundation that has brought her where today is through the word of God. Kwa hivyo kabla tujaenda sana, we also like to give priority to the word, na ndiposa tuweze kuendelea na hayo mambo mengine. One thing I'm noting with Esther is sio tu rafiki wa Korino. Si mnaona vile ako? Ni rafiki kama vile nilikuwa nimesikia mwenzangu akisema hapo mbele ya watu na bado ya Wakorino. Sijui ni wapi mlisema sisi watu. Sijui ni kwa nini mliona hivyo. Na lakini sababu ninyi mliona hivyo, kwa sasa tutakubaliana nanyi. Lakini tukienda huko mbinguni tutauliza. Ama bishop akisema tutamuuliza kama sisi bado tunahesabiwa pale. Tunaweza endelea tu hivi na hiyo tukaona kama si serious. Tukifika pale tusikie ati andu akai moke mwena uyu. Na ithuĩ tũikare o hau twetereire akũrinũ no magwĩtwo. Na rĩngĩ andũ a Ngai no mwathani egwĩkĩte atĩa? Egũtũtarĩte. So hiyo maneno tutakuwa tukiangalia bado tukiwa hapa na najua tutafurahia. So allow me now to bring to you the man that will give us the words. We are honored to have our two bishops with us. Both they are great friends to Esther and family. Now we feel honored to have them in our congregation. Tondu wa gitumi kiu moete kanya gaka gukorwo hamwe mena ithuĩ, njĩtĩkĩriai nĩgetha ndĩmũrehere Bishop Jacob Wamwea nĩgetha atũrehere mwaria wa kiugo kĩa Ngai. Let's appreciate him anapokuja pale. Kabisa na askofu toka nĩgũkuona gũkũ. Bwana asifiwe. Good evening everyone. Mũrĩega na mwathani. Rĩu mbere mũno nĩ congratulate Esther. I know nĩ wĩkĩte sacrifice nene mũno kwanja hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathoma he mũndũ mũgima nĩ ikoragwo i challenge tondũ kũ multitask kũgeria kũ balance here and there nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũnene mũno, and we are proud of you na nĩkĩo tũkĩte gũkena hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Rĩu ti niĩ ndĩna kiugo kĩna mũtungatĩri Bishop Sami Samueli, mũthuri tũtĩĩte, mũthuri mũthomu ta Esther, nĩ tondũ gũthoma nĩ kwega. Gũthoma nĩ kĩ? Gũthoma nĩ kwega. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Nebukadnezar endire andũ a kũmũteithia kana kũmũtaũrĩra maũndũ, oigire acarĩrio andũ anini. Biblia yugaga anake, na rĩu kategori ĩyo tondũ mwarimũ wa theology haha nĩ akĩona Esther nĩ araqualify gwĩtwo mwanake tondũ ndakĩrĩ arakũra kana toguo, no oigire etherwo anake atĩ ogĩ, arũngarũ, athaka, mena ũtaũku na ũmenyi wa maũndũ mau matingĩmenywo nĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu. Biblia ĩngĩ yugaga atĩ andũ moĩ kũnyita maũndũ na ihenya. Kwĩ mũndũ ona ũkĩra ũkĩmwarĩria ndanyitaga ũrĩa kũrega atĩa, no rĩu twĩ na ũmwe haha ũngĩnyita maũndũ nakĩ, tondũ mwarimũ aramũhĩtũkirie tondũ nĩ aranyitire maũndũ marĩa arekĩte atĩa kũnyitithania citũ nĩgetha twamũkĩre mũtũhei wa kiugo. Na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Let us appreciate mũtungatĩri Sami Samuel. Karibu sana daktari. Asante sana. Tupigie bishop wetu makofi mazuri. Najua kuna watu ambao hawanifahamu. Majina yangu kamili ni Reverend Dr. Sami Samuel. Na kwa neema ya Mungu mimi ni mchungaji katika kanisa letu la Wakorino. Bwana asifiwe. And I'm one of those Akorino who are very proud of themselves. When I say themselves, I mean the Akorino community. Praise the name of Jesus. I want first of all to congratulate our dear sister Esther for actually for the achievement she has brought to us. And to us, I mean to the Akorino community. To us, I mean to the family. To us, I mean to whoever is immediate, significant to her. Amen. Hallelujah. Amen. And therefore, I want to say thank you very much. Bishop Wamuya has just said it, and it cannot be said any better, that it is a great sacrifice. Munikubalisha, mimi napenda sana Kiingereza. Unanikubalisha hivyo? Hivyo hivyo, eh? Ah, hallelujah. What was I saying? I was saying about, he said it, and it cannot be said any better, that it is a great sacrifice for somebody like Esther, a family lady, to do her MA, Masters. And when she is